Ithomo rĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Jeremia 3:14 nginya 17. Atĩrĩrĩ inyuĩ ciana ici hutatu, Mwathani ekuuga ũũ: hũndũkai nĩ ũndũ ndariĩ ta ndĩ mũthuri wanyu, na nĩngamũcokanĩrĩria ndĩmũtware Zayuni, ndutĩte mũndũ ũmwe itũũra-inĩ rĩrĩ na ngĩrĩ thĩinĩ wa mbarĩ ĩngĩ, na nĩngamũhe arĩithi arĩa tumĩranĩtie ngoro nao, na nĩo marĩmũrĩithagia na ũũgĩ ona ũmenyi wa maũndũ. Na nĩgũgakinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkaingĩha ona muongerereke mũno bũrũri ũyũ, matukũ-inĩ macio gũtigacoka kũgwetwo ũhoro wa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani, ona kana rĩrũmbũiyo, matikaririkana ona kana marĩng'etie, ona kana rĩcoke gũthondekwo ona rĩ. Ihinda rĩu magatua atĩ Jerusalem nĩrĩo gĩikaro kĩa Mwathani gĩa ũthamaki, nacio ndũrĩrĩ ciothe ciũnganĩrio kuo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani ikinye o kũu Jerusalem, nao andũ matigacoka gũtwarĩrĩrio nĩ ũremi wa ũũru wa ngoro ciao. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩagatũmenyerera o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩragĩra rũũru rwake. Mwathani nĩagatũmenyerera o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩragĩra rũũru rwake. Inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, iguai ndũmĩrĩri ya Mwathani, na mumbũranĩre ũhoro wayo kũndũ kũraya mũno. Muge ũũ: ũrĩa wahurunjire andũ a Isiraeli nĩwe ũkamacokereria, na amamenyerere ũrĩa mũrĩithi ariĩragĩra mbũri cia rũũru rwake. Icokia. Mwathani nĩagatũmenyerera o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩragĩra rũũru rwake. Nĩ ũndũ Mwathani nĩakũũrĩte Jakubu, akamũhonokia kuma guoko-inĩ kũrĩa kwamũkĩrĩtie hinya, nao magoka mainĩre kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Mwathani, meyonere ngano, ndibei na maguta, o ta tũgondu twa rũũru rwa mbũri na ng'ombe. Icokia. Mwathani nĩagatũmenyerera o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩragĩra rũũru rwake. Hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩmagakena marĩ rwĩmbo-inĩ, nao aanake na athuuri makenanĩre hamwe. Nĩ ũndũ nĩngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme mathirwo nĩ kĩeha. Icokia. Mwathani nĩagatũmenyerera o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩragĩra rũũru rwake. Rwĩmbo rwa Injili. Kĩrĩra kĩa Mwathani nĩ gĩkinyanĩru, gĩthondekaga muoyo wa mũndũ. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 13:18 nginya 23. Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ: kwoguo ta gĩthikĩrĩriei mũigue ngĩtaarĩria ngerekano ĩyo ya mũhuri wa mbegũ. Arĩa maiguaga ũhoro wa ũthamaki na ndũmataũkĩre mahana ta mbegũ iria ciagũire njĩra-inĩ. Ũrĩa mũũru okaga akamatunya kĩrĩa kĩhandĩtwo ngoro-inĩ ciao. Nacio mbegũ iria ciagũire mahiga-inĩ ihana ta andũ arĩa maiguaga ũhoro, na o rĩmwe makawamũkĩra na gĩkeno, no matiũnyitaga hĩndĩ ndaaya, nĩ ũndũ ndũkoragwo ũrũmĩte thĩinĩ wao. Nĩ ũndũ ũcio, hĩndĩ ĩrĩa mathĩnio kana manyarirwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, maũtirikaga o narua. Nacio mbegũ iria ciagũire mĩigua-inĩ nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro, no mathĩna ma gũkũ thĩ na kwenda ũtonga igathararia ũhoro, makaga kũgĩa na maciaro. Nacio mbegũ iria ciagũire tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro na magataũkĩrwo nĩguo,
amwe magaciara maita 100, angĩ maita 60, na arĩa angĩ maita 30. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Jesu Kristo akĩrutana nĩahũthagĩra ngerekano iria ataragĩria na maũndũ andũ moĩ, maũndũ maiguaga na makameka mũtũrĩre-inĩ wao mũthenya. No ngerekano icio ciarĩ na ndũmĩrĩri ndikĩru ikoniĩ ũthamaki wa Ngai, ũthamaki ũrĩa Yesu we mwene okĩte kũhanda gũkũ thĩ. Ngerekano ĩyo aratarĩria ũmũthĩ nĩ ngerekano tũĩ mũno ya mũhuri wa mbegũ. Jesu Kristo nĩahurire mbeũ, na kũgerera atũmwo ake nĩtwamũkĩrire ũhoro ũrĩa mwega, na tũgĩĩtĩkia na tũkĩbatithio, tũgĩtua itua rĩa kũrũmĩrĩra njĩra cia Kristo cia gũtwerekeria ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona nĩtũhunjagĩrio kiugo kĩa Ngai nĩguo gĩtũtongoragie rũgendo-inĩ rwa gwĩtĩkia witũ. Na nĩkwagĩrĩire o mũndũ eyũrie mũthagathagĩre wa ngoro yake ũtariĩ atĩa. O ta ũguo Yesu Kristo aratarĩria, nĩ kũrĩ ngoro ndekererie oro ũguo, igeragwo na igĩikarwo nĩ mwĩhĩtũkĩri. Ngoro ihana gĩtumatumĩro gĩa Shaitani. Gũtirĩ mbegũ njega ĩngĩkũra kuo, tondũ Shaitani nĩwe ũhiũragia mũcarica kuo, na nĩwe koigi na ndereba ya ngoro ĩyo. Nĩ kũrĩ ngoro ciũmagarĩte o ta ihiga, na gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩkũra kuo. Ici nĩ ngoro iria ithugundaga o maũndũ moru. Nĩ kũrĩ ngoro ciĩ mĩthia ĩrĩ ta thambara, ngoro cia kwenda gwĩtukania na kũhahatĩria maũndũ ma gũthira. Maũndũ marĩa magiragia ngoro icio iciare maciaro mega ma ũthamaki wa igũrũ. Na nĩ kũrĩ ngoro iria njega, iria cithagathagĩtwo wega na ikehanda wega wĩtĩkia-inĩ, na ciĩhokaga o wega wa Ngai wike, nĩcio iciaraga 100 kwa 100. Ũndũ wa bata kũmenya nĩ atĩ o mũndũ o ũmwe witũ nĩwe wĩna itua ngoro yake ĩgũkorwo ĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Nĩ wega kũgĩa na ngoro ciĩharĩirie kwamũkĩra Yesu, nĩguo ahande thĩinĩ wacio wendo na tha cia Ngai. Ngoro njathĩki, ngoro ciĩnyihagia na ciĩharĩirie gwathĩkĩra Ngai. Ririkana na ũmenye atĩ hĩndĩ ya magetha nĩ ĩroka, na gũtigakorwo na kĩgwatio. Mũhuri wa mbegũ nĩahurire mbegũ njega. We nĩwe ũgũtua itua kana ngoro yaku nĩ njĩra ya bara, kana nĩ ihiga rĩa werũ-inĩ, kana nĩ mĩigua ya gĩthaka, kana nĩ mũgũnda ũrĩa mũnoru. Wega wa Ngai ũrĩa atũheaga nĩ ũgarũraga ngoro igatuĩka njagĩrĩru. Nĩtũkĩmathe wega ũyũ ũtũteithie kũharĩria ngoro citũ, na nĩgetha iciarage maciaro marĩa mega. Nĩtũhoe. Mwathani Yesu Kristo, tũteithie kũmenyerera kiugo kĩrĩa wahandire ngoro-inĩ citũ, nĩgetha tũciarage maciaro mega na tũtuĩke aira ega a ũthamaki waku. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ.
nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kanoro rumo kiesheko. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kanoro rumo kiesheko. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kanoro rumo kiesheko. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kanoro rumo kiesheko. Weteke utarishiko, ebona erogwere wadiomo, nobo wakutanyata. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kanoro rumo kiesheko. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kanoro rumo kiesheko. Otweka kutongonya, ena wana waweke wahani, yetohi zimomai. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kanoro rumo kiesheko.